Bathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Marĩkia kũmbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ reke tũkwĩhoke we nĩgetha tũtwarane hamwe nawe reke tũkwĩhoke we nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhũthĩrie rũgendo rũrũ reke tũkwĩhoke we tondũ tũngĩkwĩhoka rũgendo-inĩ rũrũ no rũhũthe mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi no kaiyũrwo nĩ ũhotani maũndũ-inĩ mothe nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku nĩtwahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku rĩtwa rĩaku Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno tũiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika matu-inĩ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi ndũcenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ ndũragio irũngo nĩ mũndũ ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda cikĩmera ũrĩa ũkwenda ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku mahinda marĩa warĩ gũkũ mũhuro wa riũa wainainagia athamaki ona ũkainainia nginya thabatũ iria andũ mehokete na iria megwatĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru mawatho ma ũndini marĩa megwatĩire nĩ mainainire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kuo nĩ waũinainirie nĩ tondũ ndũragio kĩũria nĩ mũndũ ũkĩharagania meciria ma ũmũndũ ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame ũkĩharagania magongona mothe ma ndirahũgĩ ũkĩharagania magongona mothe ma ũiti wa thakame ũkĩambwo mũtharaba igũrũ arĩ we ũgĩtuĩka gatũrũme keriri rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndakwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tabarĩra-inĩ ĩno programu-inĩ ĩno hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ndatheria meciria ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani ũkanĩgetha ũthamake thĩinĩ wakĩo roho wa ũhinga mũthamaki wa thamaki roho wothe ũtũmagwo nĩ mũndũ na mũcukani nĩguo ndĩraregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ nĩ wega nĩ tondũ we ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotoma ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotwo wambagĩrĩria wĩra ũkũruta na ũrĩkie kĩambĩrĩria kĩa wĩra mwega nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũthabibũ ũrĩa mwega nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wahandwo nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wamera nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wahihwo ndibei na nĩwe ũtigagĩrĩra thabibũ na ndibei nĩ ciahũthĩrwo nĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawathĩrĩirie makorwo makĩrĩa kuma mũthabibũ-inĩ ũcio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda mũno we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra mũno mahinda maya kũrĩ na ũgwati na kũrĩ na mũtino we nĩwe mũtheria wa rĩera rĩrĩ we nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe twetereire kuona we nĩwe Ngai ũhotani witũ
Liera riri turahuthira ni riaku tondu korwo ni ria andu tungianathimirwo no ni thengio muthamaki wa thamaki tondu we niwe mwene riera ni thengio ni tondu we niwe ukuritheria we niwe ugutuma njitikirike riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame we niwe ukuhera biba riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame riera riri no rio rirahuthirwo ni ahoi mihianano riera riri no rio rirahuthirwo ni devil worshippers riera riri no rio rirahuthirwo ni gay na lesbianism riera riri no rio rirahuthirwo ni andu aria mainamagirira mihianano Ngai wakwa mwathani wakwa torio turaga muoyo ndaritheria na ndari amura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngirihuthira kwaria kiugo giaku ngirihuthira kwaria nene waku ngirihuthira kwaria thamaki waku ngitikia hinya waku ni muingirira-ini riri no hotani waku ni muingirira-ini riri ndwaiguire kuhotanira ndungata na ngombo ya wira waku Danieli mahinda maria hingire kuria na kunyua thiku 21 ukimutumira muraika Mikaeli ukimwira ihoya riaku Danieli ni riigue o riria turirie maru na wenyihia uguo ihoya ria Danieli riiguirwo thiku ya mbere nacio daimono cia muthamaki wa Persia ni ciehariirie nigetha ciohe na ihotomia ihoya ria Danieli Ngai kigongona kia daimono ciothe cia riera-ini we utumaga muraika wa mbara riera-ini rekereria araika aku a mbara moke na mahurane na muthamaki mothe maria mari riera-ini moke mahurane na muthamaki mothe ma nduma moke mahurane na mahinya mothe ma mucukani daimono ciothe cia mbururukaga kuma marima nicio ndiracokia marima matari gituri nicio ndiracokia marima-ini ma nduma nicio ndiraharagania na ngokirira ni thengio ni tondu wa uguuri uria tuhete ni thengio ni tondu wa revelation iria uhete ritwa riaku rirotugira no nene waku Ngai kigongona kia matu-ini ugutura tene na tene guku muhuro wa riũa na kuu matu-ini ni thengio ni tondu we niwe murui mbara njorua we niwe murui mbara woma ni ukuruwira eroreri aitu ni ukumaruwirira na ni ukumahotanira aria mari mabururi ma nanja aria mari bururi-ini witu wa Kenya ni ukuhotanira Ngai kigongona kia mandu aku ruthiriria wone bururi uyu moko-ini maku ndauneana moko-ini maku mwathani ngihera mehia ma athamaki aitu ngihera mehia ma atongoria aitu ngihera mehia ma andu aku thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya ngikwira uturirikane Ngai kigongona kia matu-ini rekereria hinya waku mwathani kuma giti-ini giaku gio thingu na gio theru na tondu wi Ngai uiguaga wi Ngai uhoyagwo na akaheana wi Ngai uthikagiriria andu ake hwai-ini wa muthenya wa umuthi ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi uyu kiumbe Ngai wakwa mwathani wakwa we uikarire gite gio thingu na gio theru ndarugama mwanya-ini ni tondu wa andu aku aria mari bururi-ini uyu wa Kenya ni kuri na ndumiriri nyingi tunyitite andu aingi ni maturuthireirie muno andu aingi ni metereire kuigua kuma kuri ithuĩ no ni wega tondu na ithuĩ twetereire kuigua kuma kuri we Musa bataga kirima iguru ukamuhe uhoro akaharurukiria uhoro ucio kuri ciana cia Isiraeli akorwo ni mbara agiraga kirima iguru gatagati-ini gake na Mũmisiri uguo niguo athiaga nage akorwo ni cia magira kirima iguru nigetha moriro moneke bururi wa Misiri uguo niguo athiaga na ageka ndetigagira muthamaki Firauni ndetigagira Mũmisiri uyu ndetigagira muhoi wa daimono uyu ndamwitigagira kwaringanaga na kiria wa munengerera kirima iguru ritwa riaku rirotugira we Jesu kigongona githeru ni wega na ithuĩ kiria ugutunengerera kirima iguru tutigwitigira a Misiri tutigwitigira ahoi mihianano kiria ugutwira tuge nikio tukuga kiria ugutwira twaria nikio tukwaria kiria ugutwira tuohore nikio tukuohora kiria ugutwira twike niguo tugwika ni tondu riera riri moko-ini maku ithuĩ twi moko-ini maku ritwa riaku rirotugira muno ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega ni tondu wa mwihĩtwo uria twihĩtĩte ni wega ni tondu wa wira uria wambĩrĩirie thĩinĩ witu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini wira uyu ni ukugacĩra na ni ukurugama na riri muthamaki wa thamaki bururi uyu wa Kenya ndugamite mwanya-ini ithenya-ini ria bururi uyu mwathani ngarugama ithenya-ini iguru ria athamaki aitu ngarugama ithenya-ini iguru ria andu aku bururi wa Kenya kuma uria munene kinya uria munyinyi eheria gucaya thĩinĩ witu eheria gucakaya thĩinĩ witu eheria gucakaya thĩinĩ witu eheria gucakaya muthamaki eheria ruo ruru mwathani ni tondu marakara maku no maingi eheria ruo ruru Jehova hindi ya mathina muthamakire ndukae kuroria uthio waku na kungi guoko gwaku tondu kwi hinya ti kuonju ni kuhonokanagia magerio-ini ri we Ngai muthamaki wa thamaki saira ciana cia ngenge
saira atumia ndigwa na thuria ndigwa saira nake na iritu haria matari methahia no hoi wa mihianano haria matari methahia na andu anja Ngai kigongona kia matu-ini we uiyuritwo ni utugi ndarugama mwanya-ini ithenya-ini ria bururi uyu uturirikane no twike wega kona ciothe inya mwathani kuria itugi cia bururi wa Kenya ikinyite Ngai wakwa muthamaki wa thamaki hotanira bururi uyu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku haruruka wike maundu ma kugegania garura meciria ma andu aku garura muonere wa andu aku umenye ni ihinda muthamaki ria guthaithana na gukwambararia muno na gugutia muno na gugukumia mamenye na matauko nigetha Ngai kigongona gio thingu kigongona gio theru mone ukiruta wira waku no kihotana Mikaya wa Imura ni kuirwo irirwo no kiugo giake nikio kiari no hotani ni kuri na thenjeri Ngai anene ni kuri na anabii anene ni kuri aria marahoywo kirira no Mikaya ndangioneka no tondu wewe Ngai niwe wi haria uhithite Mikaya waku ni tondu wa undu uria ugitukorete ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotugira ni ndakwinyihiria muno munene wa nene we muthamaki wa thamaki we Ngai uyu irwo ni tha harurukia hinya na uhotani waku wewe Ngai muthemba uria mwega ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndarigiceria bururi uyu wothe na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we gaturume kareriri we hotanaga thino yothe we wambirwo gukigia nduma gukigia githingithia matioimire hau matetikitie na makiruta uira na tunua twao makiuga titheru uyu oima muru wa Ngai riria rikirie gukua riria rikitie kuingirio kaburi-ini riu niguo matumurire tunua twao hoguo tiga monire ndumari tiga kwageire ithingithia ri matingionire na matingĩiguire na matingĩaririe ati titheru oima muru wa Ngai ni thengio ni tondu ni wikaga undu wa gutuma andu makumenye ni thengio ni tondu thino yothe ni wikite undu wa gutuma thamaki makuinamirire wa gutuma moige wi Ngai ngari citu tucigite parking manyumba maitu tutiracera thiini wamo migunda itu ya ngano tutiramecerera migunda itu ya mbembe tutiramecerera tutiranetie macembe tukamacokia mothe thito cabi cia ngari tukaiga cabi cia manyumba tukaiga nigetha tuone hinya nonene waku ndege cigitwo ma parking we Ngai muthamaki wa thamaki thi yothe ni menyete wi Ngai thi yothe ni menyete wi Ngai thino yothe ni menyete wi Ngai ni ndakunenehia muno ni ndakugoca muno ni wega Ngai kigongona kiama ni tondu wa guuri uria tuhete ni wega ni tondu wa kwaria kuria waritie ni unjariirie na horo muritu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngikwira uririkane andu aku ngithaithanirira andu aku ngikwira ni sorry ni tondu ni ithuĩ twihitie tukoina maathani maku 10 tukagerera njira itangigugocithia tugeka maundu mari magigi Ngai kigongona kia matu-ini ni ithuĩ twihitie tukoina njira ciaku tugeka maundu ma mwitio tugeka maundu ma kwigana tugeka maundu mari no hinga no ni tuherete maya mothe mwathani mihianano ya nambarara bururi uyu athamaki makionagira thakame ya na iteka ya ciana athamaki makionagira kwanagia na ikuo nyingi nginya cia mwaki wa maguta athamaki makionagira no matituirie kirira kuria thenjeri Ngai yaku kuria arabi yaku ni thengio muthamaki wa thamaki hona riu ngoro ciao no nyumu tondu ni mari na hinya wa madagitari ni mari na uge wa madagitari ni mari na hinya no taoku ni kuri kuria gwethetwo wakoiga aria arwaru no gutire kurethwo wakurugamia kigongona giaku ni ndagutia na ndakwenyihiria tondu ugutigirira kigongona giaku ni kiarugama ugutigirira wira waku ni warugama ni tuhangite na njira nyingi ni tuigite irio thito ni tuigite irio makumbi ni twihaire mwathani no riri Ngai kigongona githeru gutire gindu muthamaki ethete kuria guguthio kuhoerwo kuria guguthio gwitanwo nigetha igongona rirutwo ria kwinyihiria Ngai uyu Ngai utacenjagia no tagarurukaga riu mari ona kahinya kanini riu mari ona kauge kanini no ni ngugutia Ngai wa iguru tondu no kwirorera
ndorera maprofesa mare wabici makiina uge wa muri we no gutheka uratheka we no gutheka uratheka nindagutia Ngai wa iguru uge waku tutingi uiganania na uge wa madagitari ma muhuro wa riua umenyo waku tutingi uiganania na andu aria mohegereire maundu-ini no nindakwenyihiria muno ngimenya we niwe Ngai witu we niwe hinya witu we niwe riuriro ritu ni thengio Ngai we uyuirwo ni tha ni thengio Ngai we uyuirwo ni utugi ni thengio we Ngai uyuirwo ni uriri riri waku niguo ndetia hinya waku niguo ndetia na ndahoya uhithe thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndahoya ndikae kuonekana ni daimono cia rĩera-inĩ ni maroho maria maraguraga mahinya maria mamakagia thamaki mahinya maria mamakagia andu aku Jehova muthamaki wa thamaki we Ngai uyuirwo ni tha hitikira kuhitha guoko-ini gwaku haria itangikinyirika ni thu no ria unjirite ndugame ithenya-ini ria bururi uyu mwathani uria ukuhotithia niguo ngwika uria gwathana niguo ngwika uria kunjira njuge niguo nguga na tondu ni uri hinya mwathani ndahoya roho wa ugi ndahoya roho wa utauku ndahoya roho wa umenyo na tondu ni uri tha muthamaki ika maundu manene twanarugama na bururi uyu tukona ukihotana twanaria maundu bururi uyu tukona makihinga wana tuguuriria maundu me thiini magoka makahinga mwathani twiroreire na maitho maitu ni ngatho we Ngai tondu na riu ndutuhithite ndundu ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyuirwo ni tha ni ndiramenya kuri undu ugwika riria uronire gikuo kia Lazaro uri bururi wa Bethania urerire arutwo aku ni tumagarei ni tondu Lazaro ni akomete toro no ngiriri Ngai kigongona kia matu-ini riria urakinyire itura riu arutwo matiramenyaga ni toro uriku urakometwo ni murata guo no riri Ngai kigongona kia matu-ini urakorire gugicakaywo bururi uyu ni uracakaywo bururi uyu ni urarirwo bururi uyu wina ruo no ni urerire Mariamu na aria othe maramurigicĩirie na aria othe marokite gucakaya ati we niwe muoyo na niwe kuriuka na gutiri ugukinya gwi ithe witu atagereire hariwe we muoyo wa gutura we muoyo wa gutura heana muoyo bururi-ini uyu heana hinya bururi-ini uyu ni tondu we witagwo Ngai ni tondu we witagwo iguano we Ngai uheanaga riri we uriukanagia ni ndagutia na ndagukumia ni ndakunenehia muno tondu ni ukuriukia kiria gikuite ni ukwarahura kiria gikomete gutiramakania kana ni kinungite we nduiguaga thithi na nduragio kiuria ni mundu haria maracakaya marithari maheo guorio na ni waririe kiugo kiritu ati githe ndikwirire witikie ati muru wa nyukwa ni ariukira ringi githe ndikwirire witikie ati we niwe muoyo ati nie muoyo Ngai kigongona kia matu-ini ni twetikie we niwe muoyo we niwe hotani we niwe kiugo kia ma we niwe kiugo gia torania twi moko-ini maku utuku-ini wa umuthi tugikwira ni thengio maundu-ini mothe ni thengio Jesu kigongona gio thingu ni thengio Jesu kigongona gio theru we niwe muoyo we niwe kuriuka we niwe ugitiri no ugitiri waku ni mwega ugitiri waku ni umenyereri waku ni mwega moko maku moe kuharagania ni moe gutira wega ni moe gutungumania ni moe gutira wega maya moko ni motwerireria gukorwo twi moko-ini maku moko matheru moko matari uhinga moko matahana mathamaki athi moko matahana ma andu athi moko moe kubacirira moko moe kumenyerera rungu rwa ithagu riaku ri niho tuguikara muthamaki muthinjiri wa thinjiri munene wa nene tuhe roho wa ugi na utauku. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya we wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai the
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndutwageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndutwageire atungatiri, ndutwageire athuri, ndutwageire atumia, ndutwageire anake, ndutwageire airetu, ndutwageire ciana ciatu na ciatu airetu. Reba shekaramayande thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondu gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia nĩ tondu ona Jonathani athenga, uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus Jathaini we muohore, Theophilus Jathaini we murathime. Tukimugoca na nyimbo oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Jathaini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni.
wĩonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ watindania naniĩ na nĩ watindania na ithuĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, ona nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũruta arĩwe kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete Mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩa amwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno, ti gĩkeno kĩao, no we nĩ wakinyanĩria wendi waku, tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai. Tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga, tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahwainĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩ ho mahwainĩ ma hwainĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nowe nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire, wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, Ngai wakwa no gatũkenia no gatũrathima, no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwainĩ, na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho Mwathani tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwainĩ, na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tweiga moko-inĩ maku mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa rĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ, na we nĩwe gĩkeno. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio Mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jesu mekereire ndacia otari Ngai kihuruko kiega kiri matu-ini ino ndiri mwago kana uruko turia kunyarirwo ni athamaki a thi tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekereire ndacia otari Ngai. Gukuthi guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yitũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha
kuria ingi meherire kanitha-ini, kuria ingi moimire kanitha-ini, kuria ingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndu twageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini, me online, ndagutia muno, ndutwageire atungatiri, ndutwageire athuri, ndutwageire atumia, ndutwageire anake, ndutwageire airetu, ndutwageire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande thiini wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia nĩ tondu ona Jonathani athenga, uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimugoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Utomirerio ni koro uthu
iguru ningagathĩrĩria matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekarama yande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Muhoya twitikitie na mana roho ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukĩmũgoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte.
nĩ gatano gatarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ
warĩkia kũhotana. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩtũĩ tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matekaga maũndũ ma gũgũteithia na gũkũgocithia, no ndakũhoya ũtũrekere no tũiguĩrĩre tha. Nĩtũthomete kiugo gĩaku na tũgakĩmenya na tũgagĩtaũkwo, na tũgatua matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, gariũrana na arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Thayũ na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma. Thayũ nĩwe ũheanaga na ũtugi nĩwe ũheanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩingĩra thikũ-inĩ ĩno itũ ya gatatũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ, mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ,
wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho thĩinĩ wa YouTube, tũgĩthiĩ na mbere na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mũgambo wake, tũkĩregana na premature death, na tũkĩregana na ikuũ ici cirĩ kuo bũrũri-inĩ, cia mĩtino ya barabara, cia mĩtino ya mĩthemba o yothe. Twĩre Ngai atũhotanĩre na aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, aiguĩrĩre andũ ake tha, na atuĩke wa kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwake, na atuĩke wa kũrũĩrĩra andũ ake arĩa endete na arĩa athurĩte na akamũra. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 91, nĩ ibuku mũĩ wega, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩthoma kũrĩ na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũtikuga tũgũkinyia hana, tũkwambĩrĩria verse 1 tũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Psalms 91. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Nĩ ibuku rĩendetwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku rĩthomagwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku ona andũ mahoyaga narĩo mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo arĩ mũthenya wa Friday, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩrĩo ngwendaga rĩtũtongorie, na Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Tũngĩhoya Ngai witũ atũhithe, na atũhithe ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu Kristo atũhithe mũno, mũrũ wa Ngai atũhithe mũno, nĩgetha tũikarage kĩĩruru-inĩ kana kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngai angĩtũhitha gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũkora. Ngai angĩtũririkana gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũgũmĩra. Ngai angĩtũhotanĩra gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũgĩtĩra hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũikare ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũikare wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũhote kũhithwo wĩhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩgetha tũhote gũikara kĩĩruru-inĩ kana kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ kũhithwo nĩ Ngai, maũndũ moru maingĩ mũno nĩ moimĩrĩte, maũndũ moru nĩ maroneka, mathĩna maingĩ nĩ maroneka, maruo na maũndũ ma gũtihia andũ ngoro na meciria. No ona twaikara tũhithĩtwo wĩhitho-inĩ wa Jesu Kristo, na tũikare kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya, nĩ tũgũtoria arĩ na arĩ ithe witũ. Mũtigecirie atĩ maũndũ nĩ kũhũtha mekũhũtha. Mbara ti kũhũtha ikũhũtha, ona mwena witũ mbara to kũhũtha ikũhũtha,
no guthii na mbere na kurituha, no guthii na mbere na kuongerereka, no mutikaigue mwena thina kana muigue mwena ruo, tondu turi kigunyini kioria uri hoti no uri uri hinya. Turi kigunyini kioria utoranagia bara no ria wikaga maundu manene, no ria wikaga maundu motorania, no ria wikaga maundu ma kugegania. Ngai uri utoranagia maundu mothe. Ngai witu aromuririkana. Maandiko makoiga atiriri, gukiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa kiirigire, niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Andu aitu, lekei tutige kwihoka maundu mathi, lekei tutige kwihoka maundu ma guthira, lekei tutige kwihoka kuigua migambo ya muhuro wa riua, no tuigue mugambo wa Ngai ithe, mugambo uria utacenjagia na mugambo uria utagarurukaga. Gukiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa kiirigire. Mirino itu nitumitiwe giikaro kia Jehova eirigirwo ni Ngai, etigithukanio na mehia na mawaganu, etigithukanio na uru wa mithemba yothe, ikorwo giikaro kiirigire kia Ngai uria mwene uhoti, ikorwo giikaro kiirigire kia Ngai uria mwene hinya. Mwathani arogocwo muno. Giikaro giaku kingiirigirwo, ona mucii waku ungiirigirwo, ndutonyagwo ni kindu wa uguo. Mucii waku ungiiriga, ndutonyagwo ni kindu wa uguo. Ona we ngoro yaku na meciria maku na mwiri waku ungiirigirwo ni Ngai, ndutonyagwo ni kindu o uguo. Uhoro wa mehia ndutonyaga thiini wa mwiri wa mundu oro uguo, tondu ni mwiri muirigire. Ni kuhonoka tuhonoketio ni Jesu Kristo, na tugatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku ati niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Lekei tutige kwihoka Ngai cia guku muhuro wa riua, rekei tutige kwihoka Ngai, Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itathikagiriria. Ngai witu ni athikagiriria, Ngai witu ni aiguaga, Ngai witu akoragwo ari Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu akoragwo ari uhoti munene, Ngai witu akoragwo ari hinya muingi, Ngai witu akoragwo ari mbere na thutha na mwena agutongoretie tondu ni Ngai. Ngai arogutongoria we hamwe na nyumba yaku, Ngai arogutongoria hamwe na mutumia waku na ciana ciaku, Ngai arogutongoria na Ngai arogwika wega, na Ngai arokwehereria ruo, Ngai arokwehereria mathina, Ngai arokwehereria gutangika. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria unuhi uria andu makoragwo naguo, kiunuhu kiria kiunuhagwo andu Ngai nakio. Mwathani arogocwo. Andu aingi ni monuhanaga o uguo mundu akaunuha mundu. Ndukae kumaka tondu we wi muirigire, ndukae kumaka tondu we wi mugitire, ndukae kumaka tondu we wi muririkane. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa ibuku ria Thaburi 91 na tuthomete kamuraini ka mbere na ga keri, na riu turorete kamuraini ga gatatu, na tuli thiini wa mahoya-ini ma hwaini tugithii na mbere na mahoya maitu ma kuregana na premature death na kuregana na uru wothe uria Saitani ahaririirie, na kuregana na bara ciothe iria ihaririirio ni daimono, na nigetha maundu maria mothe Saitani ahaririirie mathengio turo-ini witu biu. Bwana asifiwe sana. Namo maundu maria maratukora ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu, Ngai aturekere na atuthambie na atutherie. Mwathani arogocwo. Thiini wa Thaburi 91 kamuraini ga gatatu, maandiko makoiga atiriri, tondu we niwe wa guteithura gikirenge-ini kia mutegi o gwata murimu-ini uria wa mumituko. Mwathani Ngai witu arogocwo. Murimu wa mumituko gucio ni gwenda uririkane ni ndakwirite twi thiini wa kuguririo 16 ni tugucoka hanini thiini wa ibuku ria Thaburi gucio no uririkane ndakwirite uguo. Bwana asifiwe sana. Ona ko ndia kwirite ni Thaburi cigana. Ngai witu arotuteithia
Ngai atuteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai atuteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũtegaga mũthenya na ũtukũ. Ngai agũteithũre na Ngai andeithũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũikagia gĩkerenge-inĩ nĩgetha matũtege. Mwathani arogocwo. O gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ wa mũmitũko nĩ ironda iria twarĩtie ũhoro wacio thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 16 kamũra-inĩ ga kerĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atwĩhokeire ũtugi ũyũ na ũtungata ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra na nĩ wega nĩ tondũ waku, nĩ wega nĩ tondũ wakwa. Ngai gũtũgomithania nĩgetha Ngai atũteithũre, twĩre Ngai atũteithũre gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, tũnyitithanie ũtungata ũrĩa twĩnaguo, tũnyitithanie ũtugi wa Ngai, tũnyitithanie kiugo kĩa Ngai, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩrane hinya na twaranĩrie mũgambo ũmwe nĩ tondũ wa Ngai atũteithũre gĩkerenge-inĩ gĩkĩ. Na nĩ kĩritũ ariũ na ithe witũ, nĩ kĩritũ. Nĩ kĩritũ tondũ gĩkĩ kĩambagwo nĩ mũndũ. Gĩkerenge kĩambagwo nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ ũgũtegaga. Na mũndũ angĩgũtegage gũkũgwatia aiguaga ruo mũno. Aiguaga ruo mũno. Ruo rũu rũtũraga ngoro-inĩ, rũtũraga meciria-inĩ, ruo rũu rũtũraga mwĩrĩ-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ruo rũu rũngĩaga gũkũnyitũkia, mũndũ ũcio angĩaga gũkũnyitũkia, ruo rũu rũtithiraga. Ona no athikwo na ruo mũno na no athikwo nĩ tondũ wa ruo rũu. Bwana asifiwe sana. O gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Mĩrimũ ĩno ya mĩmitũko Ngai witũ arotwehereria nĩ tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa maitĩte thakame. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa mareganĩte na uge wa Ngai. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa mambararĩtie igongona cia Ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Tũrohera kũrĩa twanambararia igongona ici. Tũhere kũrĩa twanaita thakame. Tũhere kũrĩa twanagera na ngero. Tũhere kũrĩa twanahenania, kũrĩa twanahenio. Ngai atũrekere nĩgetha tũtigithũkanie na mũrimũ ũyũ wa mũmitũko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩtwarĩirie ũhoro wa ironda. Ironda. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũhutĩtie hanini ũhoro wa ironda. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩronda gĩtarahona. Mũmitũko nĩ kuuga atĩa? Kĩronda kĩronũka o rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, mũthenya, ndagĩka na ithaa. Kĩronda kĩa mũmitũko, kĩronda gĩtarahona, ũndũ ũtarathira. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Waganu ũyũ nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai akarakario na akairio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko rungu rwa mathagu make, nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko. Atĩ Ngai nĩ arĩkũgitagĩra. Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Ngai nĩ arĩkũrĩithagia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arĩkũigaga rungu rwa mathagu make, nĩho ũrĩgitagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na nĩguo gĩthuma. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũrathime ithuothe twĩ ngwatanĩro. Na Ngai witũ atũnyitithanie nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Na Ngai witũ atũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Haleluya. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatano. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ. Matebebia nĩ mokaga.
matebebia nĩ mokaga. Ngai ũrotuteithia kwaga kũgĩa na guoya nĩ tondũ wa matebebia marĩa mangĩũka ũtukũ kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Ona mĩgwĩ ĩno ĩgũthĩrĩrĩka mũthenya tondũ ĩgũtigithĩria ariũ na ithe witũ. Mĩgwĩ ĩno ya ũtukũ ndĩkwaga, mĩgwĩ ya gũthĩrĩrĩka mĩthenya ndĩkwaga, matebebia matikwaga. Ngai arotuteithia, Ngai arotũhotanĩra, na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno atĩ ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Tũtigwĩtigĩra ariũ na ithe witũ, mĩgwĩ ĩno ya gũthĩrĩrĩka mũthenya tũtikũmĩtigĩra. Itebebia rĩrĩa rĩngĩũka rĩrĩa kwagĩa nduma, tondũ Saitani aceraga nduma-inĩ. Ngai witũ ndũkareke twĩtigĩre itebebia rĩrĩ, ndũkareke twĩtigĩre itebebia rĩrĩ rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ kana mũthenya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 6, ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũceraga rĩrĩa kwagĩa nduma, na hĩndĩ ĩyo mĩrimũ ĩno ĩceraga kwagĩa nduma. Kwĩ mathaa marĩa Saitani akoragwo wĩra-inĩ, na nĩ mathaa marĩa gũtakoragwo na presence ya Ngai. Kwĩ hĩndĩ nduma ingĩhaga andũ othe ahoi Ngai magakorwo metoro, ũguo gũtirĩ mũndũ ũraharũrũkia itu rĩrĩa kwĩ nduma. Mĩrimũ ĩno nĩguo ĩhotaga kũataki andũ, nĩguo ma spiritual husband maceraga, nĩguo ma spiritual wife maceraga. Mwathani arogocwo mũno. Mũrimũ ũyũ ũceraga ũtukũ, ona roho wa waganu no ũikagĩria andũ a Ngai nĩ Saitani arĩa mateiguĩte, magacererwo nĩ ma spiritual husband, magacererwo nĩ spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Nĩguo andũ akuga mbu moigaga tondũ macereirwo nĩ roho mũũru, angĩ makiuga mbu nĩ ruo rwa mĩrimũ, angĩ mararahũka makaigua menyerarĩte mũno nĩ tondũ wa ciĩko cia waganu iria maroho ma kuuma iria-inĩ mareka na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nduma-inĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na kĩrĩro kĩingĩ, nĩ ĩkoragwo na ruo rũingĩ, nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcerangaga na nduma nĩ ũnyitaga ngoro na ũkanyita meciria, tondũ ndaimono iceraga rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya ma kuma kusimu, ma kuma rungu rwa iria, ma kuma kwĩ ndamathia, maroho ma thuri marĩa makoragwo moimĩte kaburi-inĩ. Tondũ rĩngĩ andũ aingĩ marotaga na thuri ao arĩa makuire nĩ roho wa kuma kaburi-inĩ. Aingĩ ao marotaga na andũ makuire nĩ maroho ma kuma kaburi-inĩ. No ngĩkũra na roho nĩ wa kuma kaburi-inĩ tondũ ũronio mũndũ wakuire mũthuriguo mũtumia waku ũcokie kaburi-inĩ, no cio nĩ roho mũhũthũ gwatha. Ũngĩkorwo nĩ wona nĩ mũndũ ũtoĩ na nĩ mũndũ ũtaronio, menya nĩ gũtũmanĩrwo mwĩrĩ waku ũdifairwo nĩ Saitani. Menya nĩ gũtũmanĩrwo ngoro yaku ithũkio nĩ Saitani, ũrware mũrimũ wa ngoro na meciria na ũgĩe na answers, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Ũkoraga mĩtino ĩroneka rĩrĩa kũrathiĩ gũtuka. Ũkoraga ona ciana nyingĩ irarwara rĩrĩa nduma ĩraingĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ natinda mwega rĩ, mwana ũyũ natinda agĩthaka rĩ, ũrugarĩ ũyũ woima nakũ rĩrĩa gwatuka. Nĩ mĩrimũ ĩceraga na nduma. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa Saitani, ariũ na ithe witũ. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa nduma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhonokie
na tuhotanire maundu-ini mothe. Ngwiciria nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91 Psalms 91, na nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũrũgamaga narĩo mũno, nĩ ibuku na twanathoma rĩngĩ haha, no Ngai nĩ atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩthoma. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 6, atĩ ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ ya ibaba me gĩtanda-inĩ. Nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ, mũndũ akaigua nĩ erigwo gĩtanda-inĩ rĩrĩa kwagĩa nduma. Nĩ ciana cigana cianarwara igateng'ererio thibitarĩ rĩrĩa gũtukire. Nĩ mĩtino igana yanoneka ya barabara, nĩ ruo rũigana atĩa rwanoneka rĩrĩa nduma yagĩa, tondũ Saitani akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ, Ngai ũrotũhotanĩra. Ruo ruothe rwerekagĩrio rĩrĩa kwagĩa nduma, Ngai tũhotanĩre, no tũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:7, rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, no we ndũngĩkuhĩhĩrio nĩguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000. Hemu-inĩ wa rwĩmbo oinĩte na ibuku rĩrĩ, Ngai amũrathime. No we ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo. Ciana citũ, cianake na ciairĩtu itigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya. Athuri aitũ na atumia aitũ matigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai nĩ egũtũgũithangĩria thũ. Ngai nĩ ekũhũthĩra kĩara gĩake kunanga thũ cia wĩra wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharagania thũ cia wĩra ũyũ wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharaganĩria thũ, kũharaganĩria kĩgongona kĩa Ngai thũ. Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũgũtũmanĩra thũ ikweherere. Nĩ egũkwehereria thũ, tondũ guoko gwake kwĩ hinya. Kĩara kĩa Jehova kĩ hinya. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Thũ citũ nĩ ikweherio, na Ngai amagũithie thĩ me 10,000. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũru, tũtigũkuhĩrĩrio nĩ mawaganu, tũtigũkuhĩrĩrio nĩ mbũtũ ya mũcukani, tondũ Ngai nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũgũithĩria thũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, we no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩa aganu makĩgwata kũrĩhwo ũũru wao. No kwĩrorera tũkwĩrorera mũndũ mwaganu na mũrahuho akĩrĩhwo waganu wake. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no twehererie gĩkuũ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ithuĩ no kwĩrorera tũkwĩrorera, ithuĩ no gũikara thĩ tũgũikara thĩ tweterere ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Tereke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 9.
tondu we ni ugite u Jehova niwe irahiro riakwa we ni utuite uria we iguru muno gituro giaku we ni utuite tareke gurie kiuria we ni utuite uria we iguru gituro giaku ni utuite matua magutua Jehova irahiro riaku ni utuite Jehova irahiro riaku ni utuite Ngai wa iguru irahiro riaku ni utuite Ngai wa iguru irahiro riaku. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia angikorwo ndutuite Jehova irahiro riaku mutwe angikorwo ndugite na kanua gaku ndumburite no koiga Jesu ni mwathani no koiga Jehova niwe irahiro riaku uga kuria matuini Danieli akiuga kwi Ngai uikaraga kuo na nikio muthenya wa umuthi turatua matuanie nawe we ni utuite uria we iguru muno gituro giaku ni utuite uria we iguru muno gituro giaku ni umutuite gituro giaku lekei tutue Ngai gituro giake gituro gitu lekei tutue Ngai gituro gitu gia guikaranagia hamwe na ithuĩ riria kuri nduma na riria kuri utheri riria kuri thina na riria kuri gikeno riria kuri kieha riria kuri maithori lekei tutue Ngai gituro gitu ni utuite Ngai gituro giaku ni umutuite uguo ni utuite uria we iguru muno uira waku no hotani waku ni umutuite Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni umutuite ri tareke tuigire kamuraini ga 10 ni umutuite ugai ni ndimutuite leke tugithome nawe hamwe kamuraini ga 10 gutikire uru ona uriko ugakunyita gutire ituhuhu ligithengerera hema yaku matuhuhu maria mothe mahaririirio ni Saitani Ngai meherie uturo-ini witu angikorwo ni tugutuite irahiro ritu ri angikorwo ni tugutuite gituro gitu ri Jehova tuiguirire tha na gutikanagie na ituhuhu ligithengerera hema-ini citu gutikanagie na ituhuhu gutikagie na ituhuhu liguthengerera kigongona-ini kia Ngai liguthengerera wira-ini wa Ngai Ngai witu ni atuteithie mwathani arogocwo muno na niturathie tuhiuhite thiini wa Thaburi 91 haleluya Maandiko makoiga atiriri ati gutikire uru ona uriku ugakunyita gutire ituhuhu ligithengerera hema yaku gutire uru ugakunyita gutire ituhuhu Bwana asifiwe sana ligithengerera hema yaku Ngai tuiguirire tha ndukareke maruo na matuhuhu ma andu athi mathengerere hema citu thiini wa ritwa ria Jesu na mathengerera kuria matuini kwi Ngai uikaraga kuo Bwana asifiwe sana Maandiko makoiga atiriri thiini wa Thaburi 91:11 ati nigukorwo ni agatha araika ake ni undu waku makumenyagirire ikiro-ini ciaku ciothe Ngai uyu wona twamwitikia na twamuhe kanya atuike irahiro ritu ati ni agatha araika ake ni undu witu matumenyagirire ikiro-ini citu ciothe angikorwo Ngai ni ugwatha muraika ni undu wakwa ri mamenyagirire ikiro-ini ciakwa ciothe ri kaba guikara mwena waku duite matua ma guikara mwena waku ewe tuite matua ma guikara mwena uriku Bwana asifiwe sana
Angikorwo Ngai ni ukunjathira araika aria nene, araika mari uhoti, araika mari hinyari, araika mari mitukiri, araika rui mbara ri na araika hotani ri, angikorwo ni ukumatha ri ni undu wakwa ri mamenyagirire ikiro-ini ciakwa ciothe ri, ritwa riaku rirogocwo. Bwana asifiwe sana. Ritwa ria Ngai witu rirohotana, hinya wa Ngai witu uronekana, utorania wa Ngai witu uronekana. Ati ni gukorwo ni agatha araika ake ni undu waku, makumenyagirire ikiro-ini ciaku ciothe. Riu nĩrĩo ihoya ritu, nocio nĩguo wĩtĩkio gitu. Hotanĩra kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, marĩgũkuaga nda yaya na hĩ ciao, ndũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ugai ameni. Uguo no kuitwo kinda yayo na wagerio mĩtĩ-inĩ ndĩgakũhutia. Ukuitwo kinda yayo na wagerio marima-inĩ ndũkarika marima-inĩ. Ukuitwo kinda yaya nĩ Ngai mwene hinya na mwene ũhoti, ona wagerio mahiga-inĩ ndũkũhĩngwo nĩ mahiga. Ukuitwo kinda yaya ona wagerio njũĩ-inĩ, njũĩ ici itigũkũrindania. Ukuitwo kinda yaya ona wagerio mwaki-inĩ, tondũ mũkue kinda yaya mwaki ndũgũgũcina, ona kana rĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ugai ameni. Ukuitwo kinda yaya ona nginya ndogo ndũngĩnunga, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Marĩgũkuaga nda yaya na hĩ ciao, araika. Na araika magũkuĩte kinda yaya, ona ũrĩgeraga gatagatĩ-inĩ ka mĩguĩ ĩrĩa ũraikĩrio, na ndĩgũgũthũkia. Araika magũkuĩte kinda yaya, ona waikĩrio matimũ matigũgũtihia. Araika magũkuĩte kinda yaya, Bwana asifiwe sana, ona wagererio gatagatĩ-inĩ ka hiũ itigũtinia na itigũtema, tondũ wĩ mũkue kinda yaya nĩ araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Ũkuĩtwo kinda yaya, ona ngari wĩ thĩinĩ wayo tondũ wĩ mwamũre, na Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie na premature death, ona ĩngĩgaragara maita 10 ũgokĩra na ũkeribariba, tondũ wĩ mũkue kinda yaya nĩ araika Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria ngoro citũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria meciria maitũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ. Atĩ araika aku marĩtũkuaga kinda yaya, marĩtũkuaga nda yaya na hĩ ciao, tũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ na tũkona mwaki-inĩ guoyo, no tũkahĩtũka. Tukahĩtũkĩra njũĩ-inĩ no tũkona njũĩ-inĩ cio ici no itigũtũthereria. Tukagerera kĩguũ-inĩ kĩa mbura gĩtiĩtwara mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ tũrĩ akuĩ kinda yaya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ ndũkae gũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Araika Ngai nĩ maheo wĩra igũrũ ritũ. Ngai twathĩre araika aya marĩ hinya na araika aya marĩ ũhoti, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, matukue kinda yaya mĩguĩ-inĩ ĩno, matukue kinda yaya matũhũhũ-inĩ maya, matukue kinda yaya thitango-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Thitango-inĩ ici Ngai tukue kinda yaya. Ngai wĩ Ngai. Ona we thitango-inĩ iria thitangĩtwo nacio, Ngai agũkue kinda yaya. Mwathani arogocwo mũno. Na wetĩkia Ngai nĩ egũkua kinda yaya, nĩ egũkua. Wetĩkia araika Ngai nĩ megwathwo nĩ ũndũ waku magũkue kinda yaya, nĩ megũgũkua.
mitino-ini ya bodaboda, mitino-ini ya baithikiri ya ndege ya ngari, Ngai tukue kĩnda yaya tondũ tũtiriaga kumagara no tũriumagara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hinya na matakũgocithagia. Thugundo cia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũkareke itũkinyĩrĩre, tũkue kĩnda yaya tondũ wĩ Ngai na nĩ ciĩranĩro ciaku kiugo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Namba 13 ikoiga atĩrĩrĩ, ũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra, ngatia ĩrĩa nyanake o gwata ndamathia-rĩ, ũitereme na magũrũ. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa tũrenda. Ngoro citũ nĩ ithingithĩte mũno, meciria maitũ nĩ mahagaigĩte mũno, mĩĩrĩ ĩno itũ, rũa rwa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ rwakanĩte mwaki, ariũ na ithe witũ. No tondũ Ngai nĩ woiga kũgerera kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ tũgũkinyĩrĩria mĩrũthi ona nduĩra. Nduĩra nĩ Saitani, nĩ nyoka. Nĩ tũgũkinyĩrĩria ngatia ĩrĩa nyanake. Nĩ watwĩra o gwata ndamathia ĩrĩa ĩtigĩrĩte thakame ya gatũrũme-rĩ, nĩ tũgũiterema na magũrũ maitũ. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, nĩ ihinda rĩa kwambararia ũtugi wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia ũthamaki wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Ũguo na ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Wona twaikara kũringana na kwĩrira na wega wa Ngai, ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Ndamathia ici nĩ tũgũcitoria, ngatia ici nyanake nĩ tũgũcikĩria hinya. Mwathani arogocwo. Ũrũrũ wa nduĩra ndũgũtũraga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, kuona nĩ anyitĩtie wendo harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ, ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyerete rĩĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngai nĩ tũkwendete, nĩ tũnyitĩtie wendo harĩ we. Tũhatũre hatĩka-inĩ ici twĩ thĩinĩ wacio, tũhatũre ruo-inĩ rũrũ twĩ thĩinĩ waruo, tũhatũre kĩmako-inĩ gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo, tũhatũre maithori-inĩ maya twĩ thĩinĩ wamo, tũhatũre mĩbango-inĩ ĩno tũrabangĩrwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame ya maũndũ moru na mĩtino ya barabara na mĩrimũ. Ngai tũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũhatũre Ngai, hatũra hatĩka-inĩ ĩno, hatũra athuri aya, hatũra anake, hatũra airĩtu, hatũra atumia, hatĩ-inĩ ĩno Ngai, hatũra andũ aku, hatũra kĩgongona gĩaku, hatũra kanitha waku wa Theophilus Church, hatũra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta kũrũĩra kiugo kĩu, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ na ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyete rĩĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ, na gĩkĩ kiugo Ngai ũtũhingĩrie, ũtũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũige handũ haraya na igũrũ, tũige kũndũ kũraihu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue raini ya 15 na 16 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Arĩngayagĩra na niĩ ngamwamũkĩria, nĩ ndĩrĩikaraga nake hingo ya mĩnyamaro, nĩ ndĩrĩmũtharaga harĩo na kũmũtĩithia ndĩmũtĩithie.
Ngai urohingia kiugo giaku, Ngai urohingia wihokeku waku, Ngai urohingia mugambo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai hingia maundu mayo twireire tondu wi Ngai. Maandiko makoiga thiini wa raini ya 16, ngumuturia matuko maingi o kinya akaigania ndikimuonagie uhonokio wakwa. Watu wote tuseme amen, amen, amen. Tuihoya-ini turi utugi-ini wa Ngai na twatongorio ni kiugo kiritu muno thiini wa Psalms 91, na kuri andu marakoretwo makindumira ibuku riri na Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana na Ngai ni aritha. Rekei tuhoe. Ngai muigua tha na muhoreri, we utacenjagia na utagarurukaga. Ti-itherũ nĩtunĩte maathani maku 10. Nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Nĩtũgerete njĩra itarĩ ndũgũte iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia. Nĩtũinamĩrĩire ngai nyeni na tũkahoya ngai cia Baali. Nĩtũtharanĩtie, nĩtũraganĩte, nĩtũitĩte thakame, nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi. No Ngai turekere hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke ironda ici tũkinyĩrĩre, ndũkareke ruo rũrũ tũkinyĩrĩre, tondũ nĩtwatua matua mega na marũmu ma gũgũtungata we Ngai wa igũrũ. Nĩtwatua matua mega na marũmu ma gũkwambararia we mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na we mwene gĩkeno. Nĩtũrĩ na ruo, nĩtũrĩ na kĩeha, nĩtũrĩ na maithori, no ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũnyite guoko arĩ we. Ng'ondu ici irorete kũhurunjwo, tondũ maandĩko moigĩte ngagũtha mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Rũrũ rũtikũhurunjũka, rũrũ rũtigũthira. Wewe Ngai, wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. Twarũgama na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 91, twoiga we Ngai, ũguo ciĩranĩro ciaku itariĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, reke ihinge na ikinyanĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gatatũ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũgĩkwĩra maithori nĩ maingĩhire mũno, maitho maitũ nĩ matunĩhĩte mũno, mĩĩrĩ itũ yakanĩte mwaki, nĩ ruo na kĩeha, nĩ maithori maingĩ. No nĩ ũratwĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, nĩ ithuĩ tumĩte nja ya kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kĩgongona gĩaku. Kendige kuga nĩ ithuĩ, reke njuge nĩ niĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ itarĩka maũndũ ma gũkũgocithia na ma gũgũtĩithia, njiguĩrĩra tha Mwathani. Nĩ niĩ nyunĩte maathani maku 10, we Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe Mwathani tũgomanĩte nakĩo haha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩkorwo nĩ mũthenya, twarie mũgambo ũmwe wa gũgũtĩithia na wa gũgũtungata. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, tuthikanĩte matũũra-inĩ tũkanoga. Mbugĩrĩrio yugĩtwo matũũra-inĩ tũkanoga Ngai. Mĩtino yonekete tũkamĩona na maitho na tũkamĩigua na matũ, tũmĩiguĩte tũkamĩona tũkanoga. Ikuũ ciongererekete o ta ũrĩa wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũkĩnjĩra, na nĩtuonete ũguo Ngai, no nĩ twahera. Tũrekere, tũrekere
mehia na mawaganu maitũ Ngai tũrekere lekereria hinya na ũnene waku nĩ tondũ wa ũtorania waku tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha mwene thayũ tũiguĩrĩre tha mwene gĩkeno tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti twanena ciana citũ moko-inĩ maku twanena mĩciĩ itũ moko-inĩ maku twanena aciari aitũ moko-inĩ maku we wĩ Ngai ndanena kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku ndanena kĩgongona gĩkĩ gĩa TV moko-inĩ maku ndetĩkia wĩ Ngai ũkũhotana na Ngai ũgwĩka maũndũ manene nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga we mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku arĩa marĩ na ruo rwa ngoro mathengerie arĩa marĩ na ũru wa ngoro mahote nĩ tondũ wa wega waku Jesũ mũthamaki wa thamaki mũikarĩre witũ reke ũkũgocithie na ũgũteithie twehererie ndume ĩno ya gĩkuũ twehererie ndume ĩno ya mĩtino ya barabara nĩ magongona moru marutĩtwo ma gũteithia thĩ ĩno no nĩ kũrĩ igongona rĩrarutirwo rĩa ũthamaki wa igũrũ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ndambararia igongona rĩrĩ na ndakũririkania ũhoro wa igongona rĩrĩ warutire mũrũguo nĩgetha ũke atũkũre na atũhonokie mehia-inĩ na mawaganu-inĩ Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai wĩra nĩ ũrutĩte na nĩ warutire na ũkiuga mũtharaba-inĩ wĩra nĩ warĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa wahotanire naguo kwa Pilato na kwa Herode bũrũri ũrĩa watũririe Kaisari Augusto naguo nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia Jesũ mũthamaki wa thamaki mĩtego ĩrĩa wategetwo nĩ Ayahudi na andĩki marũa na Farisai gĩkerenge kĩrĩa makũigĩire nĩ wategũrĩirwo nĩ Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ti-itherũ nĩ watoranirie ona ithuĩ nĩ ũgũtũtoranĩria Ngai nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtwĩkĩra hinya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩneana moko-inĩ maku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩneana moko-inĩ maku kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku thane ciaku no tugi-inĩ waku Ngai tũtoranĩrie ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kwĩna ũgitĩri mwega na ũmenyereri mwega na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen
thima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya, we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Muhoya twitikitie na mana roho, ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire.
kiria gikuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga. Mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga. Ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga. Nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore. Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimũgoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro. Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte. Uri kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ. Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni.
moko na iguru munjire haleluya magathe.
maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana